Lazaro ni ndarite na mwari wa ithe witu gwakwa nyu diari gwa baba di Nairobi wanyita no ni ndarite na mwari wa ithe witu gwakwa uguo goci ni gugakia ndari undu angiririe gwika ndari kundu kungekereire nguo ekereire gwakwa ndari babu ingi ethambeire yakwa no ni ndararire nake gugikia gocini wanyita na tukiumagara na akiinuka kwao utaunite mburi kuguru hatari undu njikite nake Murori wakwa ni ndakwithia o ringi na ngethi cia wendo wa mwathani haria hothe uratwirira uri ngai wa muya kurathime na kwende muno na gukinyire wega na utigu wake na irathimo ciake cia unene wa matwire iria itamugothuire maithori ona kana kieha twina gikeno muno ni uria muthite na mbere na gutunyitirira o hamwe na guco na correspond wega thiini wa tabarira ici tureka guku kwa Lazarus Impressions Media o hindi ni twaramure hindi amurehire ni amurehire ndungate ngi ya Ngai ni no horo mwega muno na ni muramuiguira ni murarespondire wega muno na uhoro ucio ni mwega ni muramuonirie wendo na ngwicio nake ni rahurirwo tuthimu muno tuthimu andu manjariirie muno makanjuria uhoro ucio ri ndiraũruta ku exactly ngamwira uhoro ucio tini ndoka naguo uhoro ucio koragwo mandiko-ini na ona nikio ndoka na umuthi nigetha tuthome ndigerire kumenya ati kaheka muhariko igite one ndimathomere nake mundu athomere gwake nigetha amenye uhoro uyu ukoragwo oho ti mweru utiri mwathani ungiturehete utiri uhonokio ungitwari uhoro waguo undu ucio tuire kuo ni uhoro o uria wiho mandiko-ini kuma o kiambiriria ndia muri okumu ni uhoro tukumufundithia piu na tumuraga atirina ni ndienda kumucokera hau muno uhoro uyu mutiri handu hange mungiwigwa muhunje ni nyoke akuhunjirie ndeto ta ici twaragia haha tondu ona kaingi twaragia kindu ithaa rimwe na ndeka cigana ona na hunjingi mahunjagia ndeka 40 kana 30 na uhoro ndungigwa handu hangi kanitha-ini muhunjia ndagikara thia kuhe ndeto ici turaria haha tondu ni horo legit nikio onaga haria ni ndikagira rĩrĩa twaria uhoro wa kiugo kia Ngai ndika disclaimer tondu ni uhoro wa kiugo kia Ngai na uhoro wa kiugo kia Ngai gutiri mundu ungikiuriria kiuria ona kiriko I don't know who is that ungikuria uhoro wa kiugo kia Ngai mariko maria turathoma ndungikuria it is there ona igoti-ini ungithie ri utikiuria magikuria uhoro wi hau akorwo metikiritie Bible matwitikiritie tuthome uhoro uria wiho riu no tugire andu meite kana meyurage ta cakahora one ma saitani na tingika uguo ha turagubundithia maundu maria nginya thirikari yo nyene ithoire maundu maria nginya ona we mwene utangienda na maria ungienda gwika na maria mangiguteithia we muhuro uyu wariwa ona gutuika ni faro no yatumwo ni monie mathina hakuhi othe ni mahurirwo muno ndu akuheana kiugo kia Ngai kwaria matu na magikuo maugaga na ndamwira ou ndanai na Ngai umarekere matiwe niki mareka ungiakiuga ni ndukanyambe ta Jesu nyamba ni mbana nina manite ndikatukie mwathani ndikahana ta nguigana nake nina mania na magikuo maundu me magigi muno ni ndu akuheana kiugo kia Ngai riu ni ithui na ithui matuko maria turi ni matuko maria mega matuko maria matari ati thirikari ni rarega uhoro wa Ngai kwanya ni rawenda muno ndu nginya syllabus ya cukuru ni nyandike ha nginya kambuni nyingi ni koragwo na kiri na Biblia ha koguo ithuiri turoka guthingiriria uhoro uriku ucio na ndeto ingi cihithagwo ni atungatiri amwe mukahenio ukirwa ati ngarehe kina nigetha urathimwo na mandiko marauga mwanjigwo na munjathikire na mandiko it is very clear riu nikio kaingi onaga ira tukwaria uhoro wa ihinjio ici tutikiraga disclaimer to ni twendaga gukwira uhoro uyu ni uhoro uria ubatie ni kuigwa na ni uhoro mwega ni undu ucio karibu sana na Ngai wa muya kurathima na ndimuririkanie kuria gwate Clear Suppliers Limited na maramwenderia uniform njega muno aprons tracksuit uniform cia cukuru uniform cia kambuni uniform cia aruti a wira handu hothe ungienda ona tufuti twa thibitari turia twa white ona kana ungienda twa blue ungienda twa green twa red te Clear Suppliers ni maguthondekagira indo njega muno matikoro kura hiu mario haha Githurai ya 45
o hau bara-inĩ kũringana na stage ĩrĩa main ona kana kũringana na mũkawa hau wĩtagwo High Point. Nĩ wone kĩbaũ kĩao hau kĩandĩkĩtwo Tekria Suppliers, acio nĩ professional a maũndũ macio na quality ciao cia material nĩ iria the best there is. Namba yao nĩ hũrĩra namba yakwa ya thimũ ĩ hau, nĩ ngũkũ direct hau na nĩ ngũgũteithia ũrĩa wothe ũkwenda. Nĩ ndĩrona andũ nĩ mara respond wega mũno nĩ maraũria ũhoro wa handũ hau, ona angĩ magathiĩ oroho, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wakinywo nĩ kĩndũ kĩrĩa legit. Nĩ ũndũ ũcio karibu sana, ndĩmwĩraga ndiendaga gũte mahinda mũno. Mũtungatĩri karibu sana. Amen. Ĩĩ na kaũru ona ndi na ũru kuma rĩrĩgana. Amen. Nĩ ndiendaga kũtũgĩrĩte mũno hau ngĩka introduction, nyendaga kũhũthĩra at least ona ndagĩka ĩmwe ndĩgathire. Iria ciathire ĩmwe nĩ njiguaga ai nĩ tũrĩire tũndarĩa ndagĩka tondũ nĩ ũringa herũ tũinaga rwa roho mũtheru. Nĩ roho mũtheru nĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ twahirwo kĩega mũno kĩa roho mũtheru, atĩ na mũtikanate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega. Exactly. Nuna rĩu ũhoro ũcio actually ũhoro ũcio wa gwĩka maũndũ marĩa mega I tell you ũhoro ũcio tũrĩũka twarie tondũ ira korarĩ Monday Sunday rĩ tukiuma kanitha rĩ he kũndũ twarĩ igongona o magongona maya ma kanitha witũ. Nuru ndi tukiinuka hwainĩ ndĩ ngari-inĩ rĩ ũhoro ũcio wa gũte ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega rĩ wangorire na hinya mũno ũkĩnyamba ũkĩnjaramĩra ngigua ũndũ ũngĩ itarĩ ndaigua na ti mũndũ wanjaragĩria ndangĩrĩte ndĩ wika na twarĩ andũ atano ngari-inĩ. Ũhoro ũcio ũkĩnditũhĩra mũno na kũringana na ũrĩa Ngai aranjaragĩria rĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwaria tondũ no korwo twĩraga nĩ Ngai tũratungatĩra no nĩ ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega tũkoragwo tũgĩte. Nĩ ũhoro wa ma na maũndũ mangĩ matarĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ he ũrĩa kwagĩrĩire na he maũndũ mangĩ Paulo tete mega. One thĩinĩ wa Galatia I think nĩ 5:1 kana 1:5 yugĩte nĩ mũragarũrũkĩra maũndũ mangĩ mega mũgatigana na ũhoro wa ma. Kuguo kĩrĩa atũteti maũndũ moru maũndũ mega no mũthenya ũgakwaria ndeto icio nĩ ũhoro mwega. Ni mwathani agocwo. Karibu sana geithia mũrori witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrori wakwa no ndakena rĩngĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũka kwaranĩria nawe nĩ tondũ nĩ ndanyitwo ũgeni rĩngĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Lazaro ahe ihinda rĩngĩ tutonye maandĩko-inĩ maya tumenye ciugo ici ci thĩinĩ wa maandĩko maya ũrĩa ingĩtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra nĩgetha tutũre wega twĩ thĩ ĩno na tũgatonya muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene. Nĩguo na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno tũtikwaria mũno ndũkae gũkua ngoro ugĩte mathaa merĩ aca tu ndagĩka nini mũno wewe waigua kiugo kĩmwe ũgũkorwo tũkĩrĩkia rĩu nĩguo na Ngai wa mwako rathime. Amen. Asante sana. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Lazaro hĩndĩ ĩyo nginya twaria ũhoro wa ciana na ngĩkũria nginya kana nĩ ũrĩ ciana ndio ona mwĩrore-inĩ arĩ ciana ona niĩ nĩ ndĩ ciana na rĩu rĩ kaingĩ ona maũndũ marĩa twĩkaga tondũ wa ciana nĩguo ciana ndĩna ciana angĩ magakuaga ngoro mũno tondũ matirĩ ciana. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwendaga gũka kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ nuna ciana icio wĩna cio onawe onani ciana icio ti citũ na kore ciria ciana icio nĩ ciaku rĩ nĩ ũkaingĩra cira-inĩ mũnene mũno tondũ ciana icio kũringana na maandĩko maya ciana icio ti citũ tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wokire na idea mwathani o maandĩko marĩa twathomete ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:26 kĩambĩrĩria 1:26 nĩ tũgũthoma tani tũthome tũmĩcokere nĩgetha rĩrĩ rĩu tũmĩone na muonere ũngĩ. Kĩambĩrĩria 1:26 kĩambĩrĩria 1:26 kĩambĩrĩria 1:26 nyendaga thimũ tondũ thimũ nĩ hithiaga ihenya mũno nĩ hiũkaga na ihenya mũno ĩkuga ta ũũ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ. Hau hatĩrĩrĩ nake Ngai nĩ woiga kũgĩa andũ nĩ Ngai nĩ gũka na idea ya atĩrĩrĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ arenda kũgĩa andũ idea original idea ya atĩ kũgĩa andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ woka nayo nĩ Ngai nĩ woiga atĩrĩrĩ nĩ tũmbeni
Maandĩko macio matiraria ũhoro wa Adamu. Mararia ũhoro wa andũ. Nĩguo wathoma kana andĩkĩtwo andũ matariĩ we Ngai agĩkiuga atĩa? Nĩ tũmbeni. Nĩ tũmbeni andũ. Kuguo nĩ andũ arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo, arĩa mararĩ kuo, arĩa mekuo na arĩa magacoka gũkorwo kuo. Idea ya gũkoragwo na andũ thĩinĩ wa thĩ yarĩ ya Ngai. Na rĩu rĩ, nĩgetha andũ aya maingĩhe rĩ, nĩgetha makoragwo kuo rĩ, he kĩndũ Ngai eka. Omba ũmwe mũndũ ũcio aphotocopy andũ aya angĩ, ahũthagĩrwo ta photocopy ya gũruta andũ angĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgĩa mwana rĩ, ũrahingia rĩathani rĩao rĩa Ngai, ũrahingia wĩra ũrĩa we ũhetwo waku nĩ gũciarĩra Ngai ciana, wĩra wa ũmbi nĩ kũmbĩra Ngai andũ, na agathondeka akauga wega mũno hau maihũre thĩ, tondũ Ngai endaga thĩ ĩno ĩihũre andũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 tũrĩthome thiĩho. Isaia 45 verse 18. Isaia 45 verse 18. Isaia 45. Aya, sorry. De kĩrĩkanĩro kĩrĩa rĩrĩ kĩerũ na nĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Isaia ndĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Isaia cigana? 45. Nĩ hondĩ ũguo verse 18. Nĩ hondĩ. Nĩ gũkorwo Jehova ũrĩa wombire matu marĩa mairũ, nake nĩwe Ngai, na nĩwe wathondekire thĩ, agĩtũma ĩgĩe na agĩcoka akĩmĩrũmia wega, na ndahamĩũmbire hatarĩ ũrĩa yatariĩ, no kũmba ombire amĩũmbire ĩtũragwo nĩ andũ. Gĩtũmi gĩa thĩ kũmbwo rĩ, amĩũmbire nĩgetha ĩtũragwo nĩ andũ. Kuguo kĩrĩa cirĩtie mbere, ona hĩndĩ ĩngĩ nĩtũigire, nĩ andũ ecirĩtie ũhoro wao, akiuga nĩwe arenda kũmba, ekũmaiga akĩũmba thĩ nĩgetha ĩtũragwo nĩ andũ. Kĩambĩrĩria 1:26 yauga atĩrĩrĩ, nĩ akinya gwĩka ũguo acirĩte, nĩ akinya rĩu kũhingia ũguo, rĩu nĩ tũmbeni andũ matariĩ. Ningĩ Ngai akiuga nĩ tũmbeni andũ, nĩ tũmbe rĩu nĩ twĩke ũguo twacirĩte, tũmbeni andũ. Ũguo rĩciria hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa mwana rĩ, menyaga atĩrĩrĩ, nĩ ciugo icio Ngai augĩte ũrahingia, ciana icio ũrathĩnĩka nacio mũno, maybe icio ikũremete ũguo kũmũthikĩrĩria we mwana waku ũkũremete, menyaga mwana ũcio ti waku, nĩ wa Ngai. Nona kana kau gagwathĩkĩire ũguo, kau wendete ũguo, tamenyaga kana kau ti gaku, nĩ ka Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa waga nginya maybe nĩ gwakinya ndũrĩ na school fees, kana ndũrĩ na irio cia kũhe ciana, kana nona ta mathirĩirwo nĩ nguo, he hitho ĩmwe ũbatiĩ nĩ kũmenya atĩ ciana icio nĩ irĩ mwene, na nĩwe Ngai, nawe Ngai hatirĩ kĩndũ agĩte. Rĩrĩa we waga, menyaga idea ya kũgĩa na ciana ndĩumĩte harĩ we. Nĩ atĩa wĩkaga Lazaro nĩgetha ũgĩe mwana? Ucio ti ũndũ wĩthondekeire, nĩ ũndũ wakorire gũgĩkwo na nĩ Ngai watuire wĩkage ũguo, na ũhũthagĩre njĩra ĩyo ũkagĩa mwana. Tondũ gũtirĩ handũ hangĩ ciana ciũkagĩra. Nona nginya arĩa mathomete mandagĩtarĩ arĩa mathomete gĩthomo kĩa scientist acio me igũrũ mũno, acio matetĩkĩtie nginya ũhoro wa Ngai, matirĩ mathondeka mũndũ, matirĩ momba mũndũ, ona mangĩthondeka roboti matirĩ, ndĩrĩ yoka kabiri. Teknolojĩ ĩrĩa ĩhũthũkĩte kũmba mũndũ, ona nona robot ĩyo ĩtagĩkoragwo na mĩkiha ĩrĩa ĩgerete gũkũ, ona thakame ndĩkoragwo thakame ndĩkoragwo higo. Teknolojĩ tuyo ika ya higo ya ngima, ũciria andũ nĩkĩ ũiguaga mĩrimũ ya temwe ya higo ũguo na ya parts cia mwĩrĩ ĩkoragwo na goro gũthondeka, nĩ tondũ andũ matirĩ mahota gũthondeka parts ũganio na ĩmwe ya mwĩrĩ wa mũndũ, spare matingĩhota. Teknolojĩ ĩrĩa yahũthĩrirwo gũthondeka mũndũ nĩ ya Ngai mwene, nayo gũtirĩ mũndũ ũka bypass. Kuguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakora wĩna maũndũ ũragerera nĩ tondũ wa ciana ciaku, ũbatiĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ irĩ mwene, cokaga he mwene ũkamera ciana ciaku
ici waneire we wira waku ni guciciara na gucirera nona ucokaga hari we ukamwira atiri ciana ici wahaire ri itire irio ciana ici ri ni regatirwo thukuru riu we mwathani umenye uria ugwika uhoro ukoni maundu mariku macio na tondu we ni mwihokeku na mongithi hari we na kigo kiu ndangiaguteithia he muthuri ukoragwo riri kuria America witagwo pastor ndika tobu tule bishop Solomon Waigua bishop thaici aturaga atiriri ati baba wa mutoire amuriya muhoere ari gwika kigeranio ati ugire atire baba wa hoire atiriri mathani we ni wikithi na mwana uyu njikare nake hau kigeranio gigikwo no nyitwo twora ni mahitia no nona we ungithie nake wikare hau muoni anja ciothe uti mundu ngikuria tondu ndi waku na ithu turi aku ati Waigua ahetukire niguo aheanaga rugano ati ahetukire rugo ndawe kira cigo ciaku hinje ci ati mwana no wa Ngai ati mwana no wa Ngai idea ya kugia na andu ni ciana icio ritu ciaraga ri uguo twaciarirwo ri acio ni wandu ri idea yo ri ni Ngai gukire nayo riu ahe thina ngwendaga guka uguo nigetha riu nguonie thina haria uri akuga atiriri andu no riu andu aya ri mahana atia na thoma hau mahana coka cigana kiambiriria 1:26 kiambiriria 1 ni moha Isaia twathie Isaia komenya ati Isaia 1 no kiambiriria 26 kiambiriria 1:26 ikuga atiriri tucokere ringi ningi Ngai akiuga atiri ni tumbeni andu matariye ta muhiane tumbeni andu riu mahana riu atia tuke riu mahana uria mekuhana ta u matariye ta muhianire witu ta muhianire witu mahanane na ithuĩ no maathage borugame matariye ta muhianire witu quality ya mbere andu aya quality ya mbere uria meko mahana ni matariye ta ithuĩ thiini wao niguo toigire matariye ta ithuĩ na macoke mahanane maro uri mahanane na ithuĩ thiini matariye ta ithuĩ kuga andu aya mareciria ta ithuĩ mareciria ta ithuĩ mararia ta ithuĩ marathie ta ithuĩ kiria twendete nikio mendete kiria tuthuire ni mathuire uria tui niguo moe matiui undu ungi makiria ma uguo nona andu aya matariye ta ithuĩ macoke mahanane na guku nja mono ri wamona na guku nja ri mahana ithuĩ mahana Ngai nona icio nicio quality cia andu ariku acio mombo ni Ngai original kiria ungiuga atiriri ni tukoragwo ona kamera teno kana thimu ri ni kuri copy niguo ni kuri thimu original na ni kuri copy iria original ri uria ihana ri riu mundu uria original ta thimu yo ri ucio niguo ahana atariye ta Ngai ahana-ine riu na guku iguru na Ngai wanyita ndari uguo ni tondu riri twakura twi githomo-ini turerwo atiriri ati mundu ombirwo na muhianire wa Ngai no tutiragwo atiriri ni twatigire kuhana ta Ngai tutiragwo uguo twiragwo ati ona umuthi tuhana Ngai ona uri utari muhonoku ati warora mundu ucio ungi ona munyui wa bangi kana mundu utoine na mwathani ati ahana Ngai gutiri undu tocio ati andu aya original aya Ngai egwiciritie uhoro wao nio matariye ta Ngai nio mahanane na Ngai wanyita mariki uguo mahana ri niguo mekuhota kugia na capacity ya gwika atia tamuhianire witu mahanane na ithuĩ riu hau kiugo kiu kingi nigetha mekage atia nao mathage nao mathage tondu uguo mahana riu mena hinya no hoti wa gwathaga ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta Ngai agĩtũma
magĩekuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka akĩmarathima akĩmera atĩrĩ nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ ciarai mũno mũthege mũiyũre thĩ na mũmĩtorie kiugo gĩa gũciaranwo nĩkĩa Ngai nĩwe woire gũciaranwo so gũtirĩ mwana waku icio waciara wahingia ũrĩa Ngai oigĩte koguo ciana icio nĩ ciake nĩwe ũrendaga ciana cia kũihũria gũkũ nĩwanyita no rĩu ciana icio kũringana na Ngai ihana atĩa itariĩ take ihana take no rĩu waikũrũka-rĩ nĩ ũrakora handũ maraherio nĩ Saitani makerwo atĩrĩrĩ na nĩ haha kĩanda nĩ kwarĩ na rĩrĩ ũngĩthoma ithatũ hau kĩambĩrĩria ithatũ hau ĩmwe na rĩrĩ nyamũ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ Ngai Ngai nĩ oigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩra atĩrĩ maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa no rĩrĩ ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ Ngai oigĩte atĩrĩ mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩra mũndũ mũka atĩrĩ aca ti atĩ no mũhaka mũgakua no gũkorwo Ngai nĩ oĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka mũtuĩke o ta Ngai mũmenyage wega ona ũũru koguo Adamu mbere-rĩ nĩ amenyaga wega rĩu gĩkĩ kĩngĩ aroka kũmenya arĩa itunda rĩrĩ-rĩ nĩ ũũru nona akĩmenya ũũru kuma mũthenya ũrĩkũ ũcio na amenya ũũru-rĩ hau nĩho moranĩirwo na Ngai tondũ we Ngai ndoĩ ũũru wanyita na hau nĩho rĩu haroka maũndũ ma rĩrĩ rĩu Adamu nĩona enjaga Ngai nĩoka nĩamwĩta nĩamũria wĩkũ kawĩhithire auga menyire ndĩnjaga kĩkĩ Ngai amũtumĩraga kuo arĩkia ũguo-rĩ Ngai akĩmũingata Edeni na akĩmwĩra athiĩ na kũu akarĩmage thĩ ihũrĩtwo nĩ mathĩna marĩa tũkĩonaga gũkũ ĩna mĩigua ĩna mĩrimũ ĩna ndwari ĩna maũndũ moru to mũndũ ũyũ-rĩ hĩndĩ ĩyo Adamu arĩ kũrĩa-rĩ nĩ kuga gũtiameraga mĩigua nonyita kũrĩa Edeni gũtiameraga mĩigua kũrĩa Edeni mĩtĩ-rĩ yoimagia maciaro ma ihinda rĩayo Adamu no kũrĩa nyamũ kũu itiamũrĩaga nĩwe waciathaga ciamuonaga ikora ũmũthĩ ũyũ kũhana atĩa ũmũthĩ ũyũ no ũthiĩ ũikare game park ndũngĩikara atĩ nĩ kũu na mĩrũthi ndũngĩikara ũmũthĩ ũyũ nĩ ũreciria atĩ no ũthiĩ mũtitũ kana nyeki-inĩ atĩ we ndũrĩrutaga wĩra ũrĩthiaga kũrĩa matunda mũtitũ no nginya ũthigine tondũ he ũndũ ũngĩ wahanire warĩkia gũtigana kũhana na ũrĩa Ngai ahanaga nĩwanyita na nĩgetha wĩtĩkie tũtihana Ngai-rĩ tũtetĩkĩtie tũtakinyĩte handũ heo-rĩ bado mũndũ ndakoragwo hana Ngai thĩinĩ wa marũa ma Johana mena kũrĩa thutha First John marũa ma Johana Johana cirigĩrĩ nĩ harĩ Injiri na Johana wa mbere rĩu tũrathoma Johana kana Injiri ũrathoma marũa ma Johana koguo nĩ First John 3 taroma twajio hau ĩmwe onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ twatuo ciana cia Ngai atĩ tũtuo ciana cia Ngai na nĩguo tũtuĩke na nĩguo tũtuĩkĩte onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete atĩ tũtuo ciana cia Ngai kuga atĩrĩrĩ harĩ hĩndĩ tũtararĩ ciana cia Ngai harĩ hĩndĩ
onei wendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo ati tutuo ciana cia Ngai kumaanisha he undu tutarari mbere no ru twatuika ciana cia Ngai no nyita no umenye mbere-ini haria ri Adamu ekwiritwo ombo ahana mundu Ngai akugete mundu arombo ahana take no haha ri hari undu ungi wahanika haha gatagati twatiga kwahana take ni nikuru Johana yemwe ithe twaratwira atiriri ati tutuo tondu tutirari tutuo na ni tutuikite na ni tutuikite na irauga na niguo tutuikite tondu ucio andu ago kuthi matitui ni undu onake matiamumenyire korwo Adamu he uria wombirwo no uria wariye itunda ona arite itunda nehitie ni atigirwo ario hana ta Ngai ri Johana ndagiuka kuga ni tutuetwo ciana cia Ngai angiruga ni twatuirwo ni tuombirwo twi ciana cia Ngai no nyita no arauga atia hari undu tutarari no hari undu ungi ucokete ukahandika tugatuo ciana cia Ngai no nyita na tukuga atiriri he ibuku ringi bado tuthomaga na riu gutiri mundu tona tutikurithoma Johana 3:16 biuga atia Johana 3:16 tari thome tondu no ko mundu Johana oino ya injili ya marua ile original Johana ino ya injili Johana ya injili 3:26 Mathayo, Mariko, Luka, Johana 3:26 3:16 kuga atiri amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene amu Ngai ndatumire muriu thi acirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake riu no muthi ndiko ndatwarie maundu meri ngwendaga twarie atiriri kindu giki Ngai athondekire ri ayogire o tumbere ni ciana ciake andu aya Ngai oigire ni tumbeni ri matarie take na hindi wengi mundu wathikiririe kaundu kau kangiri ni twigire mundu uria ohanaga tawe ri no uria utarie tawe ri ni mwana waku atiri undu ungi kugu kiria Ngai endaga akimba mundu ri ni ciana ciake endaga no rita no ni kwahani kondu twatiga gutuika ciana cia Ngai tuoka twahenio twabikira twaigua mugambo ungi twakararia mugambo wa Ngai twatuika undu ungi ati riu nyamu itiratuitigira nyamu itiratuigua ciarere ni itiratuigua ona meigua ni amera uria tweritwo tugutura na thayu ni twaga thayu guku thayu ni wathira wona twatuika undu ungi no Ngai after ihinda ria thira niguo ihinda ria ikarari maandiko thiini wa Johana 3:16 matwira ati tondu wa uria Ngai endi kirindi gia guku nwanyita kiu kiugo nikio ngwendaga twaririe uhoro wake muthenya wa umuthi tondu wa uria Ngai endire nwanyita njira ya gutucokia gutuika ciana cia Ngai njira ya gutucokia gutuika ta uria twari kiambiriria ni wendo tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku njira ya gutucokia formula ya gutucokia hari Ngai ti watho niguo ti matwiro macira ti maundu maria mothe turutanaga njira ya gutucokia hari Ngai ni wendo na wendo ri ukirite watho ukirite murutani ma ndini citu ukirite maathani ukirite matwiro macira na maundu macio mothe ma kurumirwo Israeli mahe niguo nwanyita ati tondu wa uria Ngai endire Johana 3 ino ya marua nayo 3:1 irauga atia onei wendani uria ukinenehete ti onei uria mahingitie watho ti onei uria mathigeire maathani tondu riri maathani ni maragia uhoro wamo na nginya ta githomo-ini giki gitu tukamekagirira muno no weri we ui maathani
kuma kumathoma niguo kuri andu moe mathani ma macundagia ngingo ni ihengere uguo matingiekerire nguo itari mathani mama mandikite nginya mirango-ini yao mama mandikite kila handu nigetha mamaririkanaga no mandiko handu hangi magakinya makoiga atiriri ati acio maheirwo mathani macio matia makinyirie haria Ngai endaga no acio nio mamacuritie ngingo no ithuĩ ni kumathoma tumathomaga na maybe ni rimwe Sunday so mathani matingitutua akwagirira hari Ngai mathani matingituma tucoke gutuika ciana cia Ngai wanyita kiria gigututua ciana cia Ngai gigutucokia uria twari mbere ni wendani niguo wiguru ya maundu wanyita tondu niguo uratuma Ngai arute mwana wake wendani uria endete ciana ici ciake naguo tondu riri nona kwa Ngai kiria Ngai endaga akiumba nduri endaga family yake niguo twaritie hindi wengi ni family aria mari mwitaga baba wanyita acio hindi ria mehirie ri tondu kiria giathamakaga kwa Ngai kiari ki thiini wa family yaku kana gwaku ri niki githamakaga kuo mutumia waku enawe ni tondu wa watho enawe niki ni uria tuiguithanirie ni wendo uria umwendete naguo na uria akwendete naguo niguo ciana ciaku tondu ni ucitwaragira kamwate hwaini ri na ugacirehera thukuru ri na ugaciikira maundu maria uciikagira uciikagira ni tondu wa watho aca uciikagira niki ni wendi ni wendo uria umendete naguo ati ndungienda kuona kahii kau gegatarukire ndungienda kuona gakirara kahutie ndungienda kuona gakirera ona karora kahiuha mwiri ni uratengera na ihenya muno na no uthie nginya mbia-ini iria utahutagia cia wira uke uike uria ubatie gwika ureka niki ni wendo ti watho wanyita na riri nona o uguo nona wendo o ucio niguo wari thiini wa Ngai tondu Ngai niwe wendo ucio niguo watumirie atiriri acaire mundu uyu wombire tondu ni mwana wake uyu mundu ahari no tiganu na araika Saitani ehia ri Saitani ndari mwana wa Ngai na Ngai atiri handu aikiririe kiigua atiriri ati ena attachment na Saitani kwanja amutwiriria akimwira we ni gucina ngagocina na ari othe makurumagirira no aha e mundu ungi wombo uretwo mwana kiria giatuma mundu uyu akihonokio ri ni wendo wanyita tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku onei wendani wanyita mwathani ri mwathani hindi ria okire guku thi ri nigetha mundu andauke wega ri Israeli ni mahetwo mathani niguo mbere ria mwathani agioka mari na mathani mothe ndukaneke utie muthenya wa thabato wike maundu macio mothe we mwathani oka ri mwathani oka guku thi no ri thiini ungithoma thiini ri wa Mathayo ri Mathayo 5 niho Jesu aragweta mathani ria mbere arauga atia thiini wa verse 6 rĩu atiriri ukenari niria maru 6 ndakuhenia Mathayo 5 iraria horo wa gukena ni aria mari 17 Mathayo 17 raiga atiriri tigagai 5:17 tigagai kwigegereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kumatharia no kumahingia ndiokire kumatharia no ni gwika atia ni kumahingia akondo mwiga atiriri na ndo aria magikoragwo na urutani ucio wa watho muno ati ndokire gwikira watho hinya no we hau wathoma atia no kumahingia ndokire kumahingia wanyita tondu andu ni maremetwo kuhingia watho ucio ri na makiremwo biu ri wanyita we Kristo tondu ari Ngai na niwe wari kihumo kia watho ucio ri agioka kuhingia watho uriku ucio akihingia wothe no thome thie na mbere tondu ucio ngumira atiri na ma ati nginya hindi iria iguru ona thĩ gũgathira atirĩ kaira ka ai kana gakururo gati gagathira watho-inĩ ona rĩ kinya maũndũ mothe maguo makahingio
nowe nioka ahingia watho wothe na nikio ruga atiriri nginya riria thina iguru igathira gutiri gakururo kana kairia gagathengio watho-ini no wothe niukahingio no ukauhingia niwe Jesu ukahingia watho uriku na ni auhingirie ugithie hindi iria afarisai afarisai moririe mwathani atiriri thini wa mathani macio ri riria rinene ririko amerire mathani maigana ni meri ni thini wa Mathayo 22 Mathayo 22 verse 34 verse 34 ni hodi na Afarisai riria maiguire ati ni ahotire Asadukai makikiungana hamwe na umwe wao we murutani wa mawatho niguo na umwe wao we murutani wa mawatho akimuria atiri niguo amugerie kumeria amugeria murutani riathani riria rinene watho-ini ni ririku nake akimacokeria atiri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe riu nirio riathani riria inene na ria mbere na rio ria keri rihana otariu ni riri enda mundu uria ungi ota uria wiyendete we mwene Afarisai na Sadukai ri kiuria kiao kiuma kiriko rithani riria rinene ni ririku Jesu amacokeria ni ririku ni nda Jehova Ngai waku na nirio amena ni meri ni mathani meri na mathani to mathoma thiini wa Thama 20 niguo Thama 20 kana gucokerithia mathani 5 mathani maya Jesu acokia ri ati ria mbere ni enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe ri riu ni riathani ria kaigana he watho uyu wa Musa ati riathani riri Jesu uga nirio ria mbere na riria inene ri moria atiriri Afarisai na Asadukai umwe wao murutani wa watho akimuria murutani riathani riria inene watho-ini koguo ri arute watho wothe aurute oke haha mathani mandikitwo amere riri nirio inene riri ria keri kana ria gatatu riri Mwathani acokia ri ati nirio ri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe ni ririko ni maria mana makusana no hatiri riathani tari watho-ini hatiri no nirio tari riathani ria mbere koguo ri watho ugayanitio Mwathani akiugania maita maigana meri na wothe no riathani riri rimwe ni wendani watho wothe ni wendani no wendani ukaganio maita maya meri wende Ngai waku na ngoro yaku yothe ugacoka wende mundu ucio ungi toguo wiyendete wewe no nyita tondu ungika uguo ri ni uhingitie watho wothe niguo Mwathani aroiga niguo ati niko gaturu mathani macio meri ni mugaturu ka watho wothe ona ka mohoro mothe mahana no nyita ungenda Jehova Ngai waku uritinda gokiuria ati ukiuga ati ni wiyingiirie one ukiwendete mundu withirage niguo wagicokio meciria maku uria Ngai ahana no rigiciragia uria Ngai ahana niguo wanyita urikiendaga kiria Ngai endete urikimenaga kiria Ngai amenete niguo urigithiaga uria Ngai angithie wanyita mathani maya ri rimwe ni ria kutungatira Ngai ni ria kwenda Ngai ni ringi ni ria kwenda mundu uyu wanyita no mathani maya ma Jesu maya ri maya no mahinge njera uyu kana guku thino maya mathani meri no mahinge njera tondu gutikorwo mundu urihagiria niguo no ngiakuhiria ria ngiri ngai ngikuria gutiri thigari kuragia hindi ria ni woka wahura kana wajia kana ndakuria kando ya mutumia waku maundu ta macio hau ni muturanagia na watho na tungikinya ni ngwendete we ndiendete ri wazaro no ngore mutumia ucio waku handu na ndimumagarie kana ona arare ndimurariririo gwakwa atikiriirwo na ainuke gwaku ucio mugima tondu ni ngwendete uria ndiendete niguo no muthenya wo muthi kuhana ati twathie watho-ini ri nukuga atiriri ni watho ukoragwo wi very funny watho wari atiriri ndukanaruta wira ona uriko wanyita ndukanaiye ndukanararie ni watho ucio
nĩ ti ndũkanatharanie wanyita nĩ ndũkananyitwo ũgĩtharania ndiũĩ kana nĩ ũĩ difference aya harĩ difference he difference ya gũtharania na kũnyitwo tondũ rĩrĩ wanyitwo ũngĩkauna rĩathani rĩmwe rĩa maya nĩ harĩ matuĩro ma cira ũrĩa ũgekwo ũngĩkanyitwo kĩinya wanyita so koguo kĩrĩa kĩaragio ũhoro wakĩo hau rĩ nĩ atĩ rĩrĩ ndũkananyitwo ũkiuna maathani marĩkũ macio kĩu nĩkĩo andũ meithaga rĩu mũndũ no aiye bata ndakanyitwo ndakonwo he mũtumia ũranyitwo nĩ andũ agatwarwo he mwathani maramwĩra atĩa mũnyita agĩtharia mũnyita wanyita no kũrĩ mũthenya ũngĩ ataranyitĩtwo no ũngĩ ataranyitĩtwo tondũ mũndũ ũcio no nginya kaũndũ kau nĩguo no korwo nĩ akĩmenyerete wanyita ũguo rĩ watho rĩ nĩ kĩrĩa tũrona na maitho nĩguo watho rĩ ũradiri na mwĩrĩ nĩguo wanyita purely watho maathani macio ũngĩthiĩ mathome na mwĩroreri ũrĩ maathani macio mothe mandiraga na maũndũ marĩa wĩkaga na mwĩrĩ nĩguo tondũ Ngai addressaga maũndũ marĩa twĩkaga maũndũ physical macio nĩmo Ngai addressaga ndũkanaiye ndũkanonwo ndũkaneke nĩgetha mũndũ agĩkuona na igũrũ rĩ akonaga wĩ mwega no mwathani agĩkinya handũ akĩona atĩrĩrĩ no ũguo andũ aya maraikara ta matarĩ ici thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ mici no ũguo maraikara atĩ mũndũ nĩ aikarĩte na mũtumia wake na ndarerirĩria thĩinĩ wa ngoro ciao aya meriragĩria atumia ene nĩ kanya magaga ga gũthiĩ kuoya atumia ene aya no aici nĩ kanya magaga ga kũnya nĩ kanya magaga ga kũnya na mwathani ũkarĩ we rĩu ndarathiĩ maũndũ marĩa ũreka wanyita ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo rĩu 1:27 ĩmwe yo Mathayo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ mwathani rĩu atonya kũndũ kũngĩ auga atĩ ũngĩkerirĩria kwĩrĩtwo atĩ Mathayo 5:27 Tuthome Mathayo 5:27 ni wega ngude kanyamũ gaka ona niĩ njigwe Mathayo 5:27 Mathayo 5:27 nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranĩirwo ũũ ndũkanatharanie na niĩ ngũmwĩra atĩ o mũndũ o wothe ũngĩrora mũndũ wa nja na amwĩrirĩrie nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake mwathani ararĩria kĩ hau ũtharia mwathani ararĩria ngoro araria kĩrĩa ũreciria rĩu ngoro-inĩ ndararĩria mwĩrĩ ndararĩria rĩu maũndũ maya watho ũraria ũhoro wamo araria rĩu wĩikarĩte thĩ haha ũtarĩtie na mũndũ ũrorete thimũ ĩyo yaku ũguo kĩrĩa weciria ngoro-inĩ yaku wona mũndũ weciria kĩu nĩkĩo rĩu ararĩria watho wandiraga na mwĩrĩ kuona kwĩrorera mbica cia waganu nĩ ũtharĩtie kũringana na mwathani wona mũndũ ũrĩa ũraire BNB akĩigua wega biũ na umwe kuwe mũthiginu atarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota nawe tinie na mũndũ ũraire mbica cia waganu na mũndũ ũyũ ũrerorera mbica cia waganu nona ibuku-inĩ rĩa itharia hau basi kũrĩ itharia nyingĩ ũcio nĩ mwathani rĩu tinie mwĩroreri kwĩna itharia ũrĩa weciria werirĩria wathiga thimũ-inĩ ũguo arora ona mũndũ ũcio ndũmũĩ ndũĩkanĩrĩra kana wacemania na mũndũ ũguo tondũ ũrĩa hihi agĩkĩrĩte kana ta ũrĩa kĩũmbĩtwo weciria na rĩu ingĩona namba atĩa kana nonyita wamũruta kĩrĩa na meciria wona hau kati ikinyĩte ũngĩambata ũngĩkora kĩ wenje gwĩciria maũndũ ta macio rĩ we na ũrĩa ũraire BNB ibuku nĩ rĩrĩ nĩ rĩmwe marĩtwa manyu mabuatanĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa mwathani itharia ici nĩguo aroiga rĩu tondũ we mwathani ara-address kĩ ngoro na nĩkĩo ruga atĩrĩrĩ nĩngeheria watho ũyũ ihengere-inĩ nonyita ndĩwĩkĩre ngoro mũthomagĩre rĩu ngoro koguo rĩu already watho rĩ rĩu tiga rĩu tũraona physical already wĩ ngoro rĩu wĩ ngoro maathani macio me ngoro ndama no rĩu arĩa marutanaga maathani rĩ megũgũthomera maathani kũ
kiambiriria maya me ibuku-ini ma kihengere wanyita no matharirio kihengere-ini magikirwo ngoro mathani ma kihengere ri mara address maundu ma mwiri wanyita ma kihengere purely ni maundu mari oreka na utareka koguo maundu macio maingirana atiriri life is spiritual koguo ni kuga ma pure life is spiritual tondu hindi ria gugutwika ati mundu ni aroire mundu uguo amwiririria ri na mathani me ngoro ri ahana ta komete nake ri so ni kumini atiriri 100% life is spiritual, very spiritual tondu riu ni getha woi kinya riu ria gwita kairetu kau ri ukarugamia ri wanyita ni getha ukohoe namba ri urocio uthundeire ku meciri na ngoro no ni atiriri nona mundu wa watho nona kuhoya namba no ngari gutharia asa mundu wa watho ni mwitikirie kuhoya namba by the way nona mundu wa watho ni mwitikirie kurari gwika maundu maria mangi mo kiria agiritio na ni watho wa mucothi uthome ni kwa bataraga aira ni unyitwo ona aira agiko kiu antukutharia ni unyitwo na nginya igwo itheramu ni kuri atiriri ukorwo iguru ke tuhuthire kigo kiu guko ukorwo iguru ti iguru kigo kiega ni ukorwo giko-ini kiu unyitwo gugu mangi mukora muikarite thi haha hatina thina hatiri undu ona magiko kora mutari nguo mundu wa watho ti mutwire ndu uratharia gutharia ri ni gwika giko weta twambe tutindirire hau hanini tondu wa riri mundu agikora mutumia wake maikarite na muthuri taru uguo twi haha tuikarite haha uguo thi ri yani ni ngoro ndi muthuri hena mutumia ri haha tuikarite nake giti kimwe ri ndabati kumba kuni jaji kuringana na mwathani ndabati gukujaji ikuringana na Musa kuringana na Musa ndabati gukujaji ikuringana na Jesu kuringana na mwathani ri ni akurora ni kimwe ni akurota kuona ngoro cianyu basi wa Jesu ni muritu watho wa Musa andu mehia kaya mateire werũ-inĩ aria mekwĩhia wa Jesu tigũbaka mate mwaki-inĩ watho wa Musa andu mehia nona mathani macio ma Musa kuringana na rwĩmbo rũu acio mateyagwo werũ-inĩ yani ri mathani mara mahetwo makomakinyia Misiri Kanani ti maguthi iguru ti magutwika ciana cia Ngai ti magutwika undu ungi mathani maya mari makomakinyia Kanani na mature kuu mari andu angi marorwo ri andu aria mari monaga ri kuu meguthii gutura ri monage andu aya ni ta kwi Ngai ingi moi ni ta kuri undu ungi moi kuringana na matiraya tharania matiraiya matiroragana matirarwa matiragwetha Jehova na itheru matiracoka Ngai ingi wari undu wa kumatigithukania na nduriri ici ingi physically mono ri makorwo me no tigano na nduriri ici ingi no ni hari wathani wa Jesu uyu wa ngoro wanita ndakwira atiriri mundu wa watho ri mukora mwina muhiki nyumba gwaku ndagutwira tondu ni amukora mugitharia ndoi kana ni sister yaku kana ona ko ni mutumia wakwa uma gwaku ri ndibati gutwira kuringana na watho no kuringana na mwathani akorora atiriri niki ukumwitite gwaku eke intention basi weri o ngiuga kanima Ngai na Jesu na roho ri thusa muthuri unjiraga andu acio ri Jesu ti mugi Jesu ni ugi tondu mongirora ri na nini ndaregire hakwa ni muturire-ini wakwa ni don't judge people ni ria tuguturania na ni ukamenya undu umwe ni rijajaga andu ni rijajaga andu ni jajaga mundu na kuona na kuigua na gutu gwakwa hakwa ni kuiyari nyoni nyonirio kiia we no ngwite muici andu manjure kuga ni ndonire kiia ni murumani onu mejigue kana ndoru kukena video nyone okirumana tondu rangi mararumanaga TikTok ni nguga na mundu ni muruma I don't judge tondu ni gutuko judge ndatigeire Ngai ni tondu urona kiria gikuo ni ndakwira u ora mutumia ore wakwa
ingimuka murugamite nake na tiko yugithia murugamite kumugetheka ni ngoro-ini yakwa na meciria he mundu itangiciria aca tondu gwa apply uhoro wa murumirira gethi thoko ndingimurumirira nie tondu wa riri nguya watho uria wa Musa na wa Jesu ukanjikira hinya no ranjikira hinya na njira ino hai ko ni aratharia ri nginya na meciria ri ena ituiro already tika mwiri ona gucaria na meciria ri ena ituiro kwa Ngai tayo ngori ri nari ni nguraire interview ri ithomo-ini gitu ri arume maikaraga mwena uriku maikaraga mwena uyu ya tumia uyu ungi niki kwanja maikaraga mwena uriku ni wa motho maikaraga tatali witu tuikara turorete nako murorete na guku ri athuri arume ni aya ari ithe witu ni aya niguo kuhana kuma kwa guoko kwa motho riu turorete uguo ri guoko kwa motho niguo guikaraga maikaraga na motho niki mamuranitio niki gwĩciria nĩ ũndũ wa merirĩria macio rĩu rĩ angĩkinya mũndũ agaga gũtharia tondũ arĩ ithe witũ me mwena wa guoko kwa ũmotho rĩ na we mũkĩraihanĩrĩirie na gũkũ rĩ mũndũ ũcio nĩ mũhonoku nĩ mũhonoku nĩ ndĩrauga atĩ andũ matukanio no nona akorwo mũndũ ũcio angĩkorwo mũndũ agũtuo mũthingu nĩ tondũ wa gũikara mwena ũyũ tondũ rĩu ndegũkĩhia na arĩa tondũ me mwena ũrĩa mũndũ ũcio ti mũhonoku ndĩrĩndi akana tarĩ o kũnyihanyihia meciria marĩ gwĩciria ndũye haraihu rĩu rĩ na nĩ mekũraga matininaga nyota atĩ mekũraga matininaga nyota nĩ kũgiria ndagecirie aca ũndũ ũcio ndũngĩgiria ecirie aca tondũ rĩrĩ kwĩna njĩra ingĩ nyingĩ mũno thimũ-inĩ irokire tene rĩ twaroraga atĩrĩrĩ mwanake moimagarĩrĩrie na mũirĩtu nĩkĩ marĩ ika marĩ mũndũ ũmwe mekwĩranaga atĩa ũmũthĩ no thiaga thimũ-inĩ ya mwanake kũrora airĩtu arĩa aragia nao gũtirĩ no thiaga kwĩ mũirĩtu akarora kĩrĩa ekaga na thimũ ndakora gũtirĩ so koguo rĩ ũhonokio nĩ personal ũhonokio ti maũndũ marĩa mena gũkũ nja nĩ maũndũ marĩa mena thĩinĩ mwanyita maũndũ marĩa me thĩinĩ witũ nĩ ma proximity no ĩgĩtũme mũndũ ehie mwanyita no rĩrĩ no nginya ũgarũrwo meciria ũhane Ngai nĩo haha mwathani aroka akauga atĩrĩrĩ no nginya ũgarũre ngoro yaku ũrĩa ĩreciria nĩgetha ũtige gũcoka kwĩrirĩria ugarũre meciria mwathani akoiga atĩrĩrĩ arĩkia hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũhunjia arĩkia gũtwarwo nĩ mũcukani kĩrĩa-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ Mathayo 4:17 Mathayo 4:17 tuthome tondũ gũthoma nĩ kwega gwata hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ ambĩrĩirie kũhunjia ũhoro akiugaga wĩrirei no ngwĩciria nĩ mwĩrirei no handĩke wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie kwĩrira rĩ kwĩrira nĩ gwĩka atĩa kwĩrira ti kũhera kũguĩ kũhera na gwĩkwĩrira mwathani he handũ hangĩ Ngai arerira akauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrerira nĩ kũmba mũndũ nĩ ndĩrerira nĩ kũruta ciana ici Misiri ngacirehe werũ nĩ arerira nĩ mehia marĩkũ arĩ namo hatirĩ kĩrĩa arauga rĩ nĩ aragarũra meciria kabaita angĩarutĩte andũ aya Misiri nĩ meciria nĩ kũgarũra meciria wanyita kwĩrira rĩ nĩ kũgarũra mwĩcirĩrie ndĩreciragia ũũ no rĩu rĩ nĩ ũũ ndigũcoka gwĩciria na mwĩcirĩrio rĩ koguo mwĩrirei mũhũkĩire maũndũ ma gũkũ thĩ cenjia meciria macio meherie nau mwĩrirei eheria meciria mwĩrĩ-inĩ ũmarehe ngoro eheria ũthingu mwĩrĩ-inĩ ũrehe ngoro tondũ ngoro rĩ nĩyo yathaga mwĩrĩ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia ĩkamwĩra gũkũ thĩ nĩ gũtũra kariganĩrwo nĩ ndaetwo erire mehia make ahonokio akengũhe karũgano ndigũkũhe karũgano akengwĩre atĩrĩrĩ ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa kĩndũ kĩu kĩngĩ ndĩrahonokire mũthenya ũngĩ akengũhe karũgano ngĩrĩkia ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũkwendete kwaria ũhoro wa wendani wa Ngai no I think wendani tũkawaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ũmũthĩ twaria ũhoro wa watho versus
uthingu uria wa wendani wa Ngai nguhe karugano ngwire atiriri ndakinyirwo ni kuhonoka ri ndakinyirwo ni kumenya ndakikaga tu maundu no andu mugaga ati akurino kana mukurino mundu ina kiremba hari maundu aria magone gwika ni mani kuri tondu ndungigithie kunywa na kiremba kana ugithie kuhura andu na kiremba kana kuiya tu ndungikia ni gukwirwo ni guguthokia ritwa niguo ndotiriri ni ndari na kiremba no ndiari muhono na hetu maundu ndekorire thiini watu ngikatu maundu nginya ngikinyirwo ni kwiyuria ni kuona atiriri kuguo ri okay ni ndiari mwega reke ndari njuge ndiari mwega na ni ndekoraga ngika maundu matari mega no ngikora atiriri githi toni hano tondu riri mucera na mukundu akundukaga take riu icera riria ndari thiini wario ri na ritiari ria andu matari na iremba riari ria andu mena iremba ni ndingioka guikara haha kura zaro ni njire mu twiroreri atiriri ati ni ndi mukurino ndi ndatharia ndi nderiria ndi ndanywa njohi ndi uka kuhe karugano karia ndanyuire njohi ndanyuite njohi ndi uka kuhe karugano kau muthenya umwe ri ndaguhe karugano ka ahiki mariho mari aratakwa na reke ngwire nike twathia kesha tiete ndĩrakũra twathia kĩrabu kana twathia kũndũ kũngĩ kũringana na school day ĩrĩa ndatonyete thĩinĩ wayo rĩ ikũgweta mũndũ rĩtwa no nĩ twathiaga kesha kesha twathiaga kanitha-inĩ citũ ikũgweta kanitha gũtikerwo nĩ andũ gũtikanjie gwethererwo nĩ tao no kanitha-inĩ citũ niĩ ndiarĩ mũhunjia ndarĩ mũcirika ndarĩ mwanake kesha ciathio ngathiĩ kesha na hindi yo ndi mwanake na he maundu mahanikite ndiri githomo-ini muno na no kiremba ndinakio ni thiaga na ngaikara haria thutha ndikura ndiragia urata na andu matareka maundu mega na ngianjia kuona tiuru tondu gutiri kindu kiranjirithia ngoro-ini tondu ngoro yakwa ndikinyite kwirira na ngitonya maundu-ini macio na nindikite mangi meho maingi ndikugana karugano ati specifically gwathire atia korwo ni ihinda ria gwika uguo no njoke kuuga uguo no ni gwakinyire ihinda na zaro hindi ndahonokire hindi ndahonokire ngimenya fiu na ma ati u ndireka kana njira ino ngerete ona ndina kiremba ndi mukurino maundu maya tondu ndirameka o ndina kiori ni ndiri wa Ngai onyita zaro ni ndarite na mwari wa ithe witu gwako nyu ndiari gwa baba ndi Nairobi onyita no ni ndarite na mwari wa ithe witu gwakwa uguo goci-inĩ gũgakia ndarĩ ũndũ angiririe gwĩka ndarĩ kũndũ kũngĩ ekereire nguo ekereire gwakwa ndarĩ babu ĩngĩ ethambĩire yakwa no nĩ ndaharire nake gũgĩkĩa rũci-inĩ onyita na tukiumagara na akĩinũka kwao ũtaunĩte mbũri kũgũrũ hatarĩ ũndũ njĩkĩte nake nĩ ndarĩte nĩtumĩte kesha kanitha ĩmwe itũ ĩtarĩ kũraihu na kũrĩa ndaikaraga tukiuma tukiingarira nduthi na mwari withe witu ucio twamenyanire kesha ku na agikorwo kwa ngarathi Juja ni kuraihu tukiingarira nduthi tugithii o gwakwa twakinya tugikora gate ihinge tukiingira lodging ucio niguo wari muthenya wakwa wa mbere na wa muico ndi ndarara lodging ringi no twaraire na mwari withe witu ucio wina kiremba na mabiriri lodging gugikia akiinuka tondu yari hakuanga na irabu ri aria mari hau ri maihurite ndirica-ini maguka gucuthiriria uria akurino mareka ikigire lodging no gwakire ruci-ini gwakia ruci-ini tugitwara nyumba tukiruga cai akiingira ngari agika atia akiinuka hindi iria ndagarurire meciria makwa hindi iria nderirire onyita hindi iria ndamenyire atiriri ati na maundu uyu ni uthuirwo ni Jehova Ngai wakwa na ni tondu ni nyendete Ngai ti tondu mathani maya ni moigite ndakwira mathani maya moigite atiriri ndukananyitwo ugithagia onyita hindi yo ndi gwakwa ri no ngiamenyire kiria tureka na mwari withe gutire
ndurojingire ni tutigire andu kecari ithui twathi ni ndathiaga wira na kia ngathiaga ku kia ngari tugikarira nduthi imwe tugithii no ungiariho muira ni twehirie atiri onyita ningiaga kurora watho ugite atia wendo uria ndendire Ngai naguo uria watumire ndiririe tu ati ndikoranwo na Ngai ugituma ndirire meciria-ini na ngiuga na maundu maya ni ndigucoka gwika ne haha riu ndigati mwena uria githomo ndena nguo ciothe nonyita haha na kwende mabiriri amatigire gite-ini matigakunja ati night dress kakwa kaikaraga gwakwa haha nonyita halo nonyita no ni tondu ni nderirire meciria ngigaruka undu ungi I tell you moro ithe icio hatiri undu ucio ni ndiro no muthi akoni kwirorera kanyamo gaka ni kuririkana muthenya ucio tondu ni amenyire ni ngoragwo na gathina ni amenyire ni ndigathina no niki ni tondu ni nderirire meciria nonyita ngigaruka undu ungi ngimenya atiriri hari windu uria nyendete Ngai naguo enda Mwathani Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe onyita wenda Mwathani Jehova Ngai waku na ngoro yaku ndukamakio ni kiria kiandikitwo haha tondu ngurie ri hindi iria Joseph ari kwa Firato ri kwa Potiphar ri hindi iria akinyirirwo ni mutumia nigetha ihie nake ri Joseph ugire atiriri ndingika undu uyu jeherie Mwathani Ngai wako ni watho uri kwathomete riu mathani matiokite mathani ni mokite ndia Joseph no oire atia tondu hari wendo uria Joseph wendete Ngai naguo ati ndangitikira kwihia Ngai onyita na riu ri niho ngwenda ngurehe atiriri nure nigetha mundu tuike mwana wa Ngai ti kuhingia watho ni wendo uria wendete Jehova naguo onyita wendo ucio ri niguo ukuhotithagia guikara uthingu-ini wa Ngai niguo onyita tondu wa uria Ngai endire kirindi enda Mwathani Jehova Ngai wako na ngoro yaku yothe onyita ucio niguo tucokagia gutuika family ya Ngai niguo wendo ucio niguo tucokagia gutuika ciana cia Ngai onyita ti mathani ni wendo ucio ucokagia gutuika ciana cia Ngai nigetha tukahota kumenya atiriri Ngai areciria atia onyita ingikinya ha korwo ni Ngai wi haha ri angika atia Ngai etereire nie ndue cira uyu atia etereire hore biacara ino atia onyita ti mathani mathani mangirorwo ri ndina marima maingi muno ma kwihitha thiini wa mathani no thiini wa wendo tondu mite ngoro hatira ha kwihitha ni itha njike uria Mwathani ndiraigua kuringana na uria njui Ngai endete njage kwihia Ngai njike uria kwagirire kana ndore mathani ndore gutiri mundu uranyona njike undu uria ugukenia ngoro yako onyita mathani mokire madressaga mwiri mathani madressaga mwiri Kristo hindi ri okire kwa dress ngoro kiri ureciria na nikioragwo wirire ucenjie mwiciria maku onyita akoma kwiraga mundu wothe wikirite karinda kanini uguo abatie kuoywa komwo nake wicirio nduki niguo garura meciria macio arive witu tia kuoywo mundu agikomana niguo ni atumia ni mutumia wa mundu na ko ti muhiku ni agatuika onyita we uikare na mutumia waku ukenagie Ngai utari mathani urarumirira na gwika uguo ri tucoke kiugo kiria ngwirire gwaku ndikaraga na ciana ciaku tondu wa watho uikaraga nao tondu wa wendo he handu magakinya tiga riu wendo uria umendete naguo nugeterera wendo uria makwendete naguo makanja kuwa ni nyendete baba reke ndware gacati gaka ni nyendete baba reke ndware karatu gaka onyita wendo ucio ri niguo utucokagia hari Ngai niguo ututuaga ta Ngai niguo ugatucokia gutuika ciana cia Ngai family ya Ngai amen ti kuingia watho niguo onyita Ngai arotuteithia amen hi watutwara wega gucio orocio no arikiria kana ni ukwenda turiuka turikiririe to mathaa maitũ nĩmanjie ndakũra ucio ri undu uria ngwendete kwaria ri ndina waria ndekora niguo guthiaga kaingĩ ndekora ni ndatuguga
tondu wa maundu maria mandike haha na no nginya tuthomere mutwiroreri undu kuondu ndakwega na maundu tureci niguo wanyita so hindi wengi na hindi wengi ri no tuguka haha nigetha tutiririe atiriri tondu nake twina roho wa Ngai ri aratuteithia naki bas kabisa ni twihega muno tondu by the way ri reke nguhe ka recap ka next time ri he thini wa ibuku ria thimo ri omoigite atiriri na tutiguthoma tugathoma hindi wengi onia menyeria mwana njire yaku agirirwo ni kugera na ndakaima yo ona akura maruko macio maroiga wega muno njire ria agirirwo ni tondu kuri njira agirirwo ni kugera ti ria we urenda ti ria bururi urenda ti uria andu mangienda agikuyu iria agirirwo ni iriku yo Rĩrĩa gĩtoka kwaria ũhoro ũcio na ndona nĩ ũhoro mwega tahe mwĩroreri kĩrĩa namba mwĩroreri wakwa tondu wa mahinda na mathaa tugukinya hau muthenya wa umuthi ni ngwendete muno na ndimenyerete uhoro wa mitambo uguo ngithi uguo ngaria maundu maingi nie rararo aranjira kinyia hau iyo no maibu arati no tarona arati daki akindara uria gwita maundu-ini maya nie menyerete kurugama haria na kanyamu ngahunjiria andu unjagia itura ria Ting'ang'a Kiambu na unjagia ndi Mohonoku na nie njitagwo Waiswes na Kristo ni mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ngai na kanitha wa Israeli. Namba yakwa ya thimu ungienda kunjariria wina kiuria kia maandiko macio ndathoma na ko no kirito kana kihuthu itikira kunjariria 0721 95 63 55 0721 956 355 Ngai wa mwakurathime. Amen. Ngai wa mwagwike wega. Ĩni ona Ngai wa mwakurathime ni watuhunjirie kiugo kiega muno. Amen. Na ni kiugo kiega na no nyende twinĩrie riburu biharũ-inĩ gwatiriri ucio Jesu wendo wake warutire andu othe Ngai akenagio ni gwika no ti kuga na kanua riburu ni rukenagia muno na no tuine ibungo igiri tu nituguo igira nigetha tumionere ĩni ndiĩ kana nĩ gũkinyĩra no twaina ibungo igiri inaga atiriri ucio Jesu wendo wake ni arutire andu othe Ngai akenagio ni gwika no ti kuga utheri endete Ngai muno na mathani marĩ 10 mothe akamagwatĩria ukira iria ciombirwo andu othe ni Jehova ngoro-ini ya mutheru ucio iri wendo munene acemania na mathina wendo ucio nuthiraga nendete na mathani marĩ 10 mothe akamagwatĩria ukira iria ciombirwo andu othe ni Jehova. Rwimbo rukoragwo namba 468 nyĩmbo-inĩ cia roho mutheru nĩ rwimbo rwega muno rwa ũhoro ũcio twarĩra wa wendo nĩtiguo nĩ ũndũ ũcio mwĩrori wakwa nĩtwakinya mũico wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo akũrathime na akwende muno nĩguo mũthiĩte na mbere na nĩmwekire wega nĩ kuonania wendo mũnene muno ũhoro wĩgiĩ tũreheirwo nĩ Waiswesh na ni mwa respondire wega namba yake no ĩ hau ona ũngĩenda kũmũgũrĩra tũmaĩ ona kana gacoda ta gaka arakunda ndangĩthũra na nĩ ndamwĩtĩria tuwe wetia nĩ ndamwĩtĩria tondũ we ũkĩte kũheana ũhoro ũyũ freely na ndamwĩtĩria gũkũ mũhunjia akĩheana ũhoro gũkũ tũtimũrĩhagia kĩndũ okaga nĩgetha tũwerimicie mwĩrore witũ na ndeto iria tũragia haha nyingĩ nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ ona kanitha-inĩ hinya mũno mũtungatĩri wakwa kũhunjĩrie tondũ rĩu nĩ mwĩroreri witũ nĩ amenya wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrorera mbica cia waganu no totharĩtie iyo gũcirorera rĩ na mũndũ ũrĩa ũraire agĩka maũndũ macio rĩ mũrĩ kĩndũ gĩkĩ mũrĩ o kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ ũthahire ngoro-inĩ yaku gwĩciria hau rĩ ndeto ta icio mũhunjia nĩ hinya akwĩre na nĩ ahunjia amwe nĩ hinya makwĩre no rĩu gũkũ ithuĩ tũroka kũkũrehera ũhoro cerarũkũ na ũhoro ũrĩa ũbatiĩ o nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana nĩ mũririkanie atĩ kũrĩa Water Suppliers Limited nĩ mathũgũthondekagĩra uniform ĩrĩa njega mũno mũno ya kambuni ya cukuru ya garage ya car wash aprons tracksuit na tũbuti twa karo ciothe na quality ciao
nĩ iria legit. Makoragwo harĩa Gĩthũrai 45 harĩa ũguo hakuhĩ na Thika Road o hau exit ya main stage ya ngari cia 45. Namba ya thimũ nĩyo ĩ hau yakwa, hũrĩra nigetha ngo direct wega, tondũ kambuni nĩ kambuni tũrutithanĩtie wĩra nayo mũno kwa ihinda inene, nĩ kambuni njega na quality product. Nĩ ũndũ ũcio no mũmacerere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ gũkũ kwa Lazarus Impressions Media ĩno nĩ kambuni ĩkũhũragĩra mbica, ĩgakuoera video njega iria njega piũ, ĩgeka live streaming iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na tũkakũrehera service ingĩ. No tũkũrehagĩra ta itĩ cia gũikarĩra iria executive, ona ici ingĩ cia kawaida, ona round tables, ona cioro iria cikoragwo cia event. Angĩkorwo mwĩna kũrĩa mũrĩ event-inĩ gũtirĩ cioro, nĩ mũrenda ikuongerera ingĩ, na tũkuĩire kĩoro kĩega na kĩoro kĩrabacĩrwo wega na kĩoro gĩtheru na kĩoro ona gĩthaka atĩ ageni aku magĩthiĩ hau nĩ marathiĩ handũ hega, tondũ handũ harĩa hathiagwo bata nĩ hendagwo handũ hatheru na handũ hega. Ona tent ĩrĩa nene piũ na sound, indo icio ciothe, sound ingĩ hold nginya andũ 1,000, na njukua icio ciothe tumĩtaga njukua kana tumĩtaga atĩa na gĩthũngũ kĩega, tiga njukua kana tumĩtaga atĩa, ũguo noguo tumĩtaga. No nĩ ngwĩciria mũrori nĩũramĩmenya. Nĩ njukua ĩyo andũ mahaimbaga igũrũ hau igũrũ. Nĩ tũkoragwo nacio. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime na mwende mũno. Namba yakwa nĩyo ĩ hau, na ningĩ tũ Lazarus Kĩmani gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa twagire gũthondekerwo bara, no ateti aitũ no kwaria maragia na gũtũndũ matuĩkagĩra kũu gwitũ Nyandarua, nĩ maugire matũhinyĩrĩrie no ti ũhoro. Ngai witũ no agatũteithia tondũ nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe tũtũragia, nĩwe tũtũrĩtie, nĩwe tũkinyĩtie haha. Nĩ tũĩ o mũthenya ũmwe Ngai no agatũhe mũtongoria mwega na tũthondekere bara icio cia gwitũ. Onakorwo ndegwĩkĩra rami, at least ona agĩcitage tũmahiga tũmaramu, agacithondekera wega, drainage wega, no tũgacokeria Ngai ngatho. Tũtũraga na mwĩhoko na tũĩ no gũkahinga. O nginya rĩngĩ tũkonana, Ngai wa mũrathime. Shalom, shalom, shalom.